Kurumirira ng'aragu iria ihutĩtie icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atumia kuma kaunti-inĩ ya Kajiado na mũno kuma ruriri-inĩ rwa ukabi nĩ magarũrĩire kuma wendia-inĩ wa iria na kwiingirania na biacara ya wendia wa migathi na migeka mwena ũcio. Makĩaria nĩ maugĩte ũcenjia wa rĩera nĩ ũcangĩire hanene ng'aragu iria makũrĩire maitho na kũhutia icigo itiganĩte mwena ũcio, kuria kwa ihinda rĩrĩ maringĩtwo nĩ moritũ maingĩ hĩndĩ ya ũrĩithia wa mahiũ mao. Mama wametoka manyumbani kuja kufanya kazi tofauti. Zamani tulikuwa tu tunauza maziwa peke yake, mtu anaenda kukaa nyumbani bila kazi nyingine. Atumia aya arĩa maumĩte gĩcagi-inĩ kĩa Kinya sub-county-inĩ ya Kajiado ya gatagatĩ nĩ manyitanĩire rungu rwa tabarĩra ya Ilala Matak nĩguo kũhota kwĩgacĩrithia kĩmũtũrĩre harĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Baada hii mradi ya Ilala Matak ya Madam Leina tumepata changamoto. Sasa tunauza mashanga, tunashona manguo, tuko na mashini, tunashona manguo ya watoto wa shule. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa tabarĩra ĩno Agnes Leina nĩ ugĩte atumia acio nĩ mateithĩkĩte na mathomo ma kothi cia moko iria imahotithĩtie gwĩthondekera migathi na migeka iria augĩte nĩ mekũhota kwendia nginya thoko-inĩ cia nanja wa bũrũri. Tumeona kwamba kuna ukame. Wakati wa ukame ng'ombe hufa. Wakati wa ukame mbuzi zinakufa. Maziwa hatuna. Wamama wanategemea kile wanashona wauze ndio wapate pesa ya kununulia watoto chakula na kuwasomesha pia. Leina nĩ ugĩte mũbango ũyũ wa mathomo nĩ ũkũnyitithio thing'a icigo itiganĩte cia bũrũri nĩguo kuona mĩeke ya mawĩra ũndũ ũmwe na kũhota kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.